Twaingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngũririkanie atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. We wakia kameme gaku karĩ ga TV, ithuĩ rĩu twĩ live from DSM Place Studios cia Kameme FM. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre, na tũthiĩte oro wega rĩu, koguo hatirĩ ũndũ ta nganja we ũgũikara. Dan wa guongo, ndũkambe kũhũrĩra thimũ rĩngĩ tafadhali. Na ngũririkanie atĩ nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra every Saturday, mũthenya wa Saturday, kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. No thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV twambagĩrĩria 1:30, na nĩguo tũreka thaa ici, na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhanda thaa 3. Mbere ĩyo nĩ tuma na ikereka ritũ rĩa mbere, na nĩ tuma na famĩlĩ ĩho kuma kũrĩa Nakuru County. Rũgano ruma rwa kĩeha mũno, ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ ĩmwe, mũtumia worire o gwake 1975, nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ acoka. He maũndũ mamũrakaririe na agĩthiĩ, na athire akĩũrĩra Naroko na akĩhika kuo, na nĩ aciarire kana na agĩtũma mbica akiuga nĩ agĩire kana kangĩ. Rĩu nĩ atigĩte ciana ciake. Eretwo Mĩrĩ wa Mbũi na nĩ wa kũrĩa Nakuru County. Mbica ciake nĩ gũkorwo ngĩcirekereria ĩmwe kwa ĩmwe, no thĩinĩ wa studio cia Kameme FM, gũkũ kũrĩa ndĩramemerekeria, ndĩna ageni akwa mokire oro gatene. Na mwena ũyũ ndĩna mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Na ndĩrenda warie na hinya wa Ngai ũrĩa heanaga, tondũ nĩ njũĩ onokorwo kũrĩ ona maũndũ maingĩ mũgereire, nĩ njũĩ Ngai nĩ amũhete thayũ gwaku. Gũkinya gũkũ tu wiki nĩ part ya kũhona kũmwe, na ngwĩciria nĩ ũra experience kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkire. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ. Mĩrĩ wa Ngarĩ. Umĩte kũ? Mwena wa Thĩka. Mwena wa Thĩka, itũũra rĩrĩkũ? Kĩandutu. Kĩandutu. Nĩkuo kũrĩa twĩtaga diaspora? Eh. Okay. MCA wanyu nũ kũu? Nĩ Wainaina. Haya, itoki haya. Na MP wanyu akoragwo e Wainaina? Eh, Wainaina. Ũcio ũngĩ no Okay. Nĩ twarĩo. Okay, haya, Wainaina Jangu. Wainaina Jangu, mheshimiwa, ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũrutaga wĩra mwega. Asanti sana. Ah, aya nĩa no reke matũgeithie, ke tũgeithie nĩ mwanake ũyũ mwega wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega, maniarĩ. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩni. We umĩte kũ? Imĩte Thĩka. Ĩĩ. Itũũra rĩrĩkũ? Njikaraga Kĩganjo. Kĩganjo? Ĩĩ. O Kĩganjo he my sister ũikaraga kuo wĩtagwo Mĩre wa Mbũi. Ĩĩ, koguo Kĩganjo nĩ ndĩkũĩ. Okay, nĩkuo njikaraga. Ĩĩ, na nĩ ndona itũũra rĩu nĩ rĩakũrire mũno. Hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga nĩ ndonire rĩakũrire mũno. Mũno mũno. Na nĩ Kĩganjo twathiaga magũrũ tondũ watũrĩkagĩria kĩa ng'ombe, githĩ tiguo? Nĩguo. Ũgathiĩ ũguo kũu. Rĩu kũu kwanja gũtiarĩ mĩaka-inĩ ya 1980, 1998, mwaka wa 2000 ũguo, kwarĩ kũndũ kwarĩ Nĩ gĩthaka. Kĩarĩ gĩthaka. Kĩarĩ gĩthaka. No rĩu ndacokire ngĩona rĩu kũu nĩ yatuĩkire taũni. Ĩyo nĩ taũni. Asante sana. Kĩrĩa kĩmũrehete gũkũ rĩu rĩ nĩkĩ? No ũtanamba kũnjĩra, nĩ ndĩrona hau hena mũtumia wĩ hau, mũhũrĩre microphone ĩyo na mũgucĩrie hanini. Ĩĩ, cũcũ. Ĩĩ. Wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Ũhoro waku? Kwega mũno. Ĩĩ. Nĩ tũkũgeithanĩtie nawe ihinda rĩu rĩngĩ. We umĩte o itũũra rĩrĩkũ? Nyumĩte Thĩka ĩ, no njikara na kũu gwĩtagwo Mang'u, kũrĩa gwĩtagwo Ngorongo, handũ hetagwo Igamba, nĩho njikaraga. O Ngorongo. Ngorongo nĩ ndĩkũĩ, na tondũ no tũrĩ mũgũnda hau Matara, na nĩ twageragĩra njĩra ĩyo, na njĩra ĩyo ndaiguire atĩ nĩ yekĩrirwo rami, cũcũ. Ĩĩ, nĩ ĩrekĩrirwo rami. Nĩ ĩrekĩrirwo rami. Na ndĩrĩ ĩrarĩka, no ĩrathiĩ ĩkagĩrwo kinyĩte center. Ngai witũ agĩkĩte maũndũ mega, tondũ handũ hau nĩ hakuhĩ mũno, tiga nĩ bara yarĩ thũku. Koguo cũcũ, we kũu nĩkuo ũikaraga? Asante sana, andũ a kũrĩa Ngorongo, andũ a Gatundu North, mũgeithĩke mũno, na mheshimiwa Wanjikũ wa Kiveo, nawe ũgeithĩke mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra mwega. Cũcũ, kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩ kĩ? Ndehetwo nĩ rĩrĩ, nĩ kana ndatigire kena nyina ĩ, na nĩ mokaga na nyina ndĩ Thĩka, ndatũra Thĩka. Moka na nyina rĩ, rĩu nyina arĩ thĩna-inĩ mũnene wa kũnyarirwo nĩ andũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, Gacarĩrie handũ gathomage. Mhm. Handũ haũrũragio na kwao ndaigua agĩtanĩra cũcũ mĩeũ-inĩ. Atiga. Aya, Ũcarie handũ gathomagĩre. Okay. Rĩu ithe ũrĩa watũraga nako rĩ, Mm. acoka nako Nyairobi rĩ, Mm. akĩnjĩra ithe nĩ arega nako gathome. Reke cũcũ arie. Akiuga nĩ arega nako gathome. Ĩĩ. Rĩu ndirĩ ndacoka gũkona. Cũcũ- Na ndingĩmenya ithe ũcio tondũ ndamuonete o rĩmwe. Aya, thank you cũcũ. Ndingĩmũmenya, nĩkĩo ndĩrenda Ndoya guoko gũkona. ũguo ũkamenya rĩu ndakwĩra wambe ũhorere. Thank you so much. Na we ũratwĩrorera gwa kameme kayũ ka mũingĩ ũka understandaga program ĩno tũndigiraga na andũ othe. Na nĩ andũ makoragwo magereire maũndũ maingĩ mũno na amwe ao nĩ mathiaga magakorwo me into a state of depression. Rĩu koguo ndĩndwaranaga nao o ũguo mahana nawe ũma understand. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩka nĩ kũmahoera. My sister, we ũyũ mwĩnake hanu Nĩ cũcũ. nĩ cũcũ wanyu. Nĩ ũthiaga Ũcio ũngĩ nĩ mama. nĩ ũthiaga kũmuona ngorongore? Ĩĩ, ona maita maingĩ nĩwe ũkaga tondũ ndakĩrĩ na mũndũ gĩcagi. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Mm. Rĩu we rĩ, Ĩĩ. we kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩkĩ? Mwanake ũcio wagwetwo nĩ cũcũ nĩ brother yakwa. Etagwo atĩa? Kevin Karume. Kevin Karume. Mm. Mwaciarĩtwo mũraigana? Ana. Mũrĩ ana? Mm. Nũ mũkũrũ? Harĩ ũngĩ wa pasire mũirĩtu. Mũkũrũ. Ĩ, nani wa kerĩ. Wa kerĩ. Harĩ ũcio nĩwe warĩ wa gatatũ. Kevin. Ĩ, na Kevin Karume. Ĩ. Mhm. Harĩ ũngĩ wĩtagwo Anthony Ndung'u. Anthony Ndung'u. Mm. Arĩ o kuo. Ĩ. Koguo andũ arĩa meho rĩu Nĩ atatũ. a bamĩrĩ arĩa me muoyo. Ĩ. Nĩwe? Ĩ. Na? Na ũcio Kevin. Mm. Ona okorwo ndikĩmũĩ ta rĩu tondũ ndakĩmũĩ e mũnini. Mm. Mm. Kevin orire rĩ? Ndingĩmenya tondũ mami witũ arĩ mũtũri wa Nairobi maica make mothe tondũ niĩ nderetwo nĩ cũcũ. Mm. Cũcũ ũyũ rĩu. Ĩĩ. Mm. Rĩu nĩ ũrĩa airĩtu magĩthiaga mũndũ agĩatwo na agatigĩra mamu wao. Mm. Rĩu ũnini-inĩ wakwa niĩ nderetwo na ndacokire kũmenya mami witũ tũrĩ agima. Rĩu ngĩigua rĩu nĩ ahikĩte kũu. Kũu? Kwa mũthuri ũcio rĩu aikaraga gũkũ, mami witũ aikaraga Nairobi. Mm. Agĩũka gũkũ rĩu arĩ mũndũ wa kwandĩkwo haha akaima. Mm. Rĩu nĩ akĩoyanire na mũthuri ũcio akĩgĩire mwana ũcio nake. Mhm. Rĩu rĩrĩa acokire gũcoka mũciĩ nĩ agĩũkĩte. Ndĩraririkana ndĩ mũnini nĩ okĩte na kana kau ge kanini. Mm. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩoka nako rĩngĩ no nĩ atwĩraga rĩu rĩtwa rĩake. Getagwo Kevin. Ĩĩ, Gacerũ. Kevin Karume. Ndĩrenda rĩu tũiguanĩre ũndũ ũmwe. Mm. Rĩu, etagwo Kevin Karume. Karume. Mm. Rĩu wĩcua nĩ Kevin Karume. Ĩĩ, Gacerũ nĩ baba wao nĩguo. Oh, Gacerũ nĩ baba wao. Mm. Okay. Rĩu kuma hĩndĩ nĩ mĩaka ta ĩrĩkũ? Nĩ mĩingĩ tondũ niĩ ndarĩ mũndũ mũnini mũno ngĩririkana. Rĩu thaa ici wĩna mĩaka igana? Ndagĩtarĩ nĩ Niĩ ndĩ etĩkĩrĩte wa kũũria. itatũ. Wĩ wa itatũ. Mm. Ũrĩ ona mĩaka we karũndo we. Mm. Na kuma hĩndĩ we mũrĩkaine na mamu wanyu rĩ? Mami witũ rĩ, aikara gũkũ Nairobi maica ma mũrema nĩ acokire rĩu na kũu mũciĩ. Mm. Ona kahinda araikarire kũu diaspora matukũ maingĩ. Rĩu mamu wanyu eho? Aca, Ĩĩ. nĩ apacire. Nĩ apacire. Mm. Pole sana. Mm. Rĩu koguo thaa ici tũretha Kevin Karume. Ĩĩ. Ũrĩa rĩu watigĩirwo. Ĩĩ, atigĩirwo rĩu mũthuri ũcio maikaraga na mami mũthurwa. Ĩĩ, rĩu Ũguo nĩ- nĩ ũgũkĩona cũcũ ndegũkĩũrĩte. Ĩĩ. Cũcũ ndegũkĩũrĩte agũthiĩte oro wega. Mm. Na tũgakĩ understand hali yake. Ĩĩ. Na tũtigũtinda tũgĩkiuga. Ĩĩ. Rĩu we ũretha Kevin Karume. Ĩĩ. Anko ũhoro ũcio we nĩ woĩ mwana ũcio? Mr. Nyarĩ, Mm. mwana ũcio ndamũĩ kĩndũ 1992 nĩguo ndamuonete rĩa mũico. Mm. Ĩĩ, ge kamũndũ kanini. Ge kamũndũ kanini. Ĩĩ. Na mũndũ ũyũ ũretwo ũyũ wahikĩtie your sister etagwo? Oiga getagwo Gacerũ. Nderagwo nĩ my sister etagwo Gacerũ. Tondũ Wa Mũthama. rĩtwa rĩake nĩ rĩa bata mũno. Ĩĩ. Tũngĩrĩmenya. Etagwo Gacerũ? Wa Mũthama. Gacerũ wa Mũthama. Mĩthamo. Mũthamo. Gacerũ mĩthamo. Ĩĩ. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩguo njũke gũkũ rĩ, Mm. twanjĩrĩria process ya gũka gũkũ ta niĩ rĩ. Mm. Nĩ ndathire kũmwetha tondũ twaiguaga baba wao kĩhumo ithe wa mũthuri ũcio rĩ, Mm. arutaga wĩra kwa reri. Arutaga wĩra kwa reri. Ĩĩ, gũkũ Nairobi. Koguo, Gacerũ Ĩĩ. wa Mĩthamo. Ĩĩ. Nake baba wao etagwo? Ĩĩ, rĩu baba wao arutaga kwa reri nake agĩcoka akĩandĩkwo kũu. Mm. Nĩkuo rĩu ndahereirwo rĩtwa rĩu. Koguo arutaga wĩra kwa reri. Ĩĩ. Na baba wao arutaga o wĩra kwa reri. Ĩĩ, nĩkuo Na rĩu. nĩ njũĩ andũ arĩa manaruta wĩra kwa reri no makorwo makĩririkana angĩkorwo he mũndũ etagwo Gacerũ Mm. wa Mĩthamo. Mm. Nake baba wao etagwo, ngwĩciria angĩkorwo etagwo wa Mĩthamo nake etagwo Mĩthamo. Mm. Na marutaga wĩra kwa reri. Ĩĩ. Your sister etagwo? I mean your mom etagwo? Hĩndĩ ĩno rĩu aikaraga Nairobi nĩ acenjetie rĩtwa Kai. tondũ eĩtaga Wanjirũ cũcũ witũ tondũ nĩokaga kũmwetha rĩ, Mm. amũragĩrĩria rĩtwa Wanjirũ. Mm. Ĩĩ. Koguo ona mũthuri wake akĩmũĩ? Ĩĩ, amũĩ Wanjirũ ngwĩciria. Wanjirũ. No rĩtwa rĩake nĩ Margaret Mũgũre. Koguo tũracaria mũtumia wetagwo Margaret, I mean, mwana waciarĩtwo nĩ Margaret Mũgũre, no nĩ eĩtaga Wanjirũ. Agĩciara kana getagwo Kevin. Kevin Karume. Kevin Karume. Karume atuĩte ũ? Atuĩte kũu ahikĩte kũu. Ta rĩu ngĩigua rĩ, mwana ũcio nĩguo amũtige kũu rĩ, nĩ kwĩrwo erirwo nĩ mũthuri ũcio ahike. Ngwĩciria nake akĩkĩona ndaiganĩtie raha, tondũ ndaigua akiuga nginya ona gĩbandĩ gĩake atunyirwo kũu, tondũ ona agĩũka gũpaci ndoete gĩbandĩ rĩngĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu atunyĩtwo kũu nĩguo atĩ acoke mũciĩ ũcio, nake rĩu akĩremwo. Akĩremwo nĩ gũgĩcoka. Uncle, andũ acio nĩ mokĩte kwanyu gũkiuga mena mwarĩ wa nyũkwa? Aca, matiokĩte. Ĩĩ. Niĩ ona my sister, ona ndingĩkwĩra nĩwe, ona ingĩcemania nake Oh, ũcio rĩu wamũhikĩtie. Ĩĩ, ona kana ithe ndwaigua tuonanĩte ge kanini mũno. Sawa sawa. Rĩu rĩ, my sister, ũnjĩrie wĩtagwo? Mĩrĩ wa Ngarĩ. Mĩrĩ wa Ngarĩ. Rĩu we wa Ngarĩ, we mũkĩte gwetha Brother yakwa. Ĩ, kana kau kanyu? Your brother? Ĩĩ. Na etagwo Kevin Karume? Mm. Kevin Karume. Na inyuĩ mwanakorwo mũkĩruta wĩra kwa reri, angĩkorwo nĩ mũĩ mũthuri ũcio wetagwo Gacerũ wa mĩthamo na nĩ arĩ na kana getagwo Kevin Karume, please no nyende mũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra email address yakwa johngiceha77@gmail.com, na no ũcoke ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Manyari Official fan page, ũũ inbox. Na Ngai nĩ akoretwo akĩhũthĩra mĩtambo ĩyo yothe ndĩrakwĩra. No ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ 20014, na no wĩrehe ona gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũtige ndũmĩrĩri harĩa, ũtige marũa, na ũcio nĩwe tũretha. Cũcũ, ndara ũcokerie microphone ndahĩtana. Cũcũ, gacoke cũcũ. Rĩu kana kau rĩ, no ũkari nĩ wakonete? Ingĩkorwo no ndĩkamenye. No. No karĩ kanini, no ingĩkorwo no ndĩkamenye. Na tũrenda tũkone na gacoke mũciĩ tũkonaga. Gacoke mũciĩ. Ĩĩ, tũkonaga. Gagwĩtage cũcũ. Ĩĩ. No ũkene mũno ũngĩkona? Ĩĩ, tũgakonaga. Ĩĩ, ona gacoka wĩra-inĩ rĩ, gagatũkora, gagatũgeithia. Ĩĩ. Asante sana. Ah, ndĩrenda ngũnengere mweke thaa ici wĩte kana kau. Githĩ ndũĩ marĩtwa mako? Ĩĩ. No no ũririkane marĩtwa mako, eh? Kevin. Kevin Karume. Kevin Karume. Ĩĩ. Ndĩrenda wĩte Kevin Karume thaa ici harĩa arĩ, ũmwĩre nĩ cũcũ wao na wĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ ũramwetha. Kevin. Karume. Kevin Karume wa Mũgũre, nĩ ũretwo nĩ cũcũ wanyu gwa Kameme ũke mũciĩ kũngeithia, na mũke na mũtumia mũikaraga nake. Haya, thank you so much. Mamu wanyu. Haya, kinyia hau. Haya, my sister, ona no ũgakorwo ũkinyia o hau nawe. Nĩ wega kũ understand cũcũ. Ndĩrenda rĩu thaa ici ngũnengere ndagĩka ĩmwe ũrore kamera ĩrĩa. Ngwĩciria nĩ wĩroragĩra njanjo. Nĩguo. Nĩ Mũno. wĩroragĩra? Ĩĩ, nĩ mũno, ndingĩruta wĩra Saturday ĩtathirĩte. Ĩtathirĩte. Na ũgathikĩrĩria. Mũno, na ngahoya Ngai ona ni gũkinya haha nĩ kĩama, tondũ ndĩratũra njugaga, ngera mama aya ngamwĩra mwagĩrĩire gwetha njĩra ĩrĩa ĩngĩtũmĩka. Nĩ andũ tũkoragwo twĩna igi mũno, no mũthenya no Ngai nĩ ndahĩte agakinya. Kĩama kĩa Ngai mũno. Nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa, wĩte your brother Kevin. Na no nyende ũmũthaithe ta sister. Nĩ njũĩ wanerirĩria kũmuona, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkinyia mũthenya. Nĩguo. My brother Kevin Karume, niĩ nĩ niĩ sister yaku Mĩrĩ wa Ngarĩ. Kũngĩkorwo ndũrĩ werwo nĩ baba wanyu ũrĩa ũgĩkoragwo nake ũgima-inĩ waku, kana nĩ harĩ ciana ingĩ ciatigĩtwo nĩ mami mũciĩ, nĩ ndĩ gũkũ, twĩ gũkũ, twĩ bamĩrĩ haha nginya cũcũ tũgĩgwetha. Nĩ ngũmenya thaa ici wĩ mũndũ mũgima. Tũrakũhoya ũke wĩmenyithanie na ithuĩ, ũmenye kũrĩa mami aumĩte, onokorwo no ũgũcoka kũrĩa ũkoragwo, bata nĩ ũke ũmenye kwĩna bamĩrĩ ingĩ wetanĩtio nacio. Na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima ũgĩe na wendo, kana mũndũ ũrĩa ũĩ ũkuonete kana ũkũiguĩte handũ akũmenyithie ũguo, na ũgĩe na wendo ũcio. Ngai agũteithie. Gũtirĩ kĩndũ tũrabatara, no nĩ tũmenyane tu, tondũ nĩ njiguaga ũru mũno nĩ kũmenya atĩ nĩ hakorwo na brother ĩngĩ na ndirĩ ndamuona nginya rĩu ndĩ mũtumia. Na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Thank you so much. Atirĩ ũta nganja tiga o kiuga Ngai nĩ egũkĩringa kĩama gĩake. Ndĩrenda rĩu thaa ici mwĩna okay, No mbica ya mami tokorwo rĩngĩ nĩ akorire mbica ingĩ kũu. Ĩno mbica nĩyo yarĩ ya mami. Koguo Kevin harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũkuona mbica ĩno ũringithanie na Kevin ũrĩa tũretha, mamu wanyu ahanaga ũũ. Mbica ĩyo ũngĩmĩrora ũrore nĩ ũcio nĩwe mamu wanyu, basi nĩwe tũragĩetha. Kevin Karume, we nĩwe tũretha. Na sister yaku egũkũ, cũcũ wanyu egũkũ, na your uncle egũkũ. Thank you so much. Hatirĩ tũgwĩka ũngĩ tiga gũcokeria mbica ĩno, nĩ ũgũcoka tondũ nĩ gũscanwo nĩ nũngari na hau. Na ngwenda o mume na nĩguo mũcoke nĩ mũkwarĩrio hau nja nĩ timu itũ ya counselors, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Aya, mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩrenda o gũkũririkania atĩ ithuĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ tũgĩũkire, na niĩ ndĩgĩtagwo ndagĩtarĩ Manyarĩ, ndagĩtarĩ wa njanjo, na ndĩrenda o kũrekereria aya makĩamba makiume nĩguo rĩu tũcoke ngĩe na andũ acio angĩ. Na ndĩrenda o gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ciringi 30,000 iria ndĩrenda gũkũnengera oro rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Ũkũnyandĩkĩra tu o kiugo mũcara. Tũrenda gũkũrĩha tondũ mũico wa mweri nĩ ũkinyire na ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, no thĩinĩ wa thikĩrĩria ciothe rĩ, macini ĩcagũre ũmwe ĩmũnengere ciringi 30,000 aikare mũndũ mũcara. Gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ kwega nĩ tondũ nĩ tũheanaga mũcara ciringi 30,000. Ciringi 30,000 nĩ cio ndĩrenda gũkũnengera oro rĩu. Wandĩke kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20971, 20971. Wandĩke kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20971. Nĩ ciringi 30,000 iria tũrenda gũkũnengera we tũkĩrĩkia show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Andĩka kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20971. Na thĩinĩ wa screen yaku message ĩyo kana ndũmĩrĩri ĩyo namba ĩyo nĩ ĩroka hau, koguo ndũngĩgwatia uge atĩ Manyarĩ nĩ agwetire na ihenya. Ũramĩthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM na ũkamĩona thĩinĩ wa Kameme TV. Andĩka kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20971, 20971. Icio nĩ ciringi 30,000. Bas, na tũthiĩte oro wega, na ngũririkania atĩ ikereka ritũ rĩa rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ rĩu nĩ twaikĩingĩra, na twĩna ũhoro kĩhĩri na ndeto twĩna cio, na ndĩrenda we ũikare wĩ standby, no nĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Nũngari twarĩkia rĩu nĩ ũkũndehera kairĩtu karĩa gaitũ na ngurubu ĩyo ĩngĩ nĩguo tũthiĩ tũthiĩte. Na thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twĩna andũ maingĩra oro haha, na nĩ ngwenda tũmamenye marĩtwa mao. Wĩtagwo atĩa my sister? Njĩtagwo Recho Nyambura Kimani. Recho Nyambura Kimani, kuma kũ? Kuma Gatanga kĩa Rũtara. Gatanga kĩa Rũtara. Twĩna mũtumia ũngĩ mwena ũrĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie kanyamũ kau kahana gacuba. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Lydia Njeri Kimani. Lydia Njeri Kimani. We nawe rĩa mũico ndaigua rĩtwa rĩaku nĩ Kimani. Kimani. Kamũtarainie? Three sisters. Mwĩ sisters. Kimani nũ? Nĩ mũthuri wakwa. Ĩ nake ũrĩa? Kimani nĩ mũthuri wakwa. Kamũhikĩte, mũhikĩtio nĩ mũthuri ũmwe? Aca. Tũhikĩtio nĩ no mũndũ mũthuri wake. Oh, mũigire mũgũikara gwake, mũgũcaria Kimani. Aya, nĩ sawa. Nĩkĩ kĩmũrehete gũkũ? Tũkĩte gwetha mami. Mamu wanyu. Ewe nawe ũkĩte o gwetha mamu wanyu? Tũkĩte gwetha mami. We ũhikĩte kũ? Hikĩte kũu gwĩtagwo kĩa Rũtara. Kĩa Rũtara. My sister. Mwago. Mwago? Mwago ĩkũ? Mwago ĩ Gatanga wambate rũgongo. Area ya Thika wambate Gatanga. Kinya handũ hetagwo Gatũra ũthiĩ handũ hetagwo Mwago. Oh, Mwago kana Mwago? Mwago. Mwago. Aya, thank you so much. We ũratwĩrorera twĩna family yumĩte o kũrĩa Gatanga, the constituency nĩ Gatanga constituency, eh? Gatanga constituency, this is Murang'a County. Na andũ othe a Murang'a County makĩgeithĩke mambĩrĩirio nĩ gavana Mwangi wa Iria. Na njokie ngatho cia mwanya tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya njanjo nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra kana tũkĩona andũ me gũ chip in na ũteithio wao. Wa mbere arĩ gavana Mwangi wa Iria, we salute you, thank you so much. He ciana woire iria cia kũrĩa Bomet arĩa methaga andũ ao kuma kũrĩa Murang'a, nĩ mwamamũkĩire na njĩra nene mũno, na ũmwe wao ũkĩmwandĩka wĩra. Na acio angĩ tũirĩtu twĩho twarĩ twa mũkũrinũ, nĩ mũkũririkana rũgano rwarĩ rwa mũkũrinũ, na mũthuri ũngĩ wa kũrĩa Moro, nĩ magĩthomire polytechnic. Oho ningĩ tũgathiĩ atongoria Murang'a mũrĩ andũ a bata, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Kamau wa Ndutu. Nake Kamau wa Ndutu akĩoya ithenya akĩrũgamĩrĩra bamĩrĩ ĩmwe na ciringi 100,000 cia kũmateithia mambĩrĩrie wĩra. Agĩcoka akĩoya kairĩtu kamwe ndĩrathire ndĩrakora ke wĩra. This is wonderful. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtekũririganĩrwo nĩ Kiambu County, onake Ferdinand Waititu, governor Kiambu County, onake ananyitĩrĩra andũ arĩa manakorwo makĩoneka marĩa Kiambu County. Asanteni, asanteni sana. Bas, ngatho cia mwanya. Rĩu rĩ, my sister, mũretha mamu wanyu. Mamu wanyu etagwo atĩa? Zipora Wanjiru wa Kĩhara. Na kanyira karamu gakwa ngwĩciria nĩ akoya. Andũ a news nĩ mathiaga na bairos, na bairo nĩ mendete bairo. Koguo nĩ ngũbatara bairo ĩmwe na ihenya. Asante sana, thank you. Mamu wanyu etagwo? Zipora Wanjiru wa Kĩhara. Zipora Wanjiru. Kĩhara. Kĩhara. Kĩhara rĩ ũ? Baba wao. Koguo nĩ kuka wanyu? Nĩ guka witũ. Na nĩ aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩa Chomo. Chomo? No Murang'a County. No Murang'a. Na no Gatanga. Na no Gatanga. Kũu nĩkuo aciarĩirwo. Kũra gwake nĩ rĩ? 1996. Mwaka wa 1996. 1996. Nĩguo orire. Rĩu we warĩ na ũkũrũ ta wa mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Kana warĩ o mũndũ mũgima? Ndarĩ o mũndũ mũgima, ndarĩ na mĩaka ta 20. Na 20? Gũciarwo we wĩ warĩ? 1975. 1975. We nake mwena ũyũ nĩwe mũkũrũ? Nĩwe mũkũrũ. Mwaciarĩtwo mũrĩ igana? Atano. Atano. Haya, rĩu wewe ũyũ nĩwe mũkũrũ, first born. We wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa gatatũ. We wĩ wa gatatũ. Acio angĩ meha? Acio angĩ me ũmwe e Naivasha. Na erĩ me Chomo. Me Chomo. Kũu kwao. Kũu kwao. Okay, nĩ anake kana nĩ airĩtu? Nĩ anake atatũ. Anake atatũ. Okay, nĩ ndakĩigua. Na nĩ arĩ mũhiku mamu wanyu? Nĩ arĩ mũhiku. Ahikĩte kũ? Ahikĩte o kũu Gatanga. Gatanga. Kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ. Gathanjĩ. Mwena ũrĩa wa kĩria-inĩ. Akĩũra 1996 rĩ, arĩ o kũu? Aca, ndarĩ kũu. Nĩ oimĩte kwa mũthuri mĩaka mĩingĩ. Na agacoka rĩu kũu kwao Chomo. Magaikaraga na mami wao. Hĩndĩ ĩyo na inyuĩ hamwe? Na ithuĩ tũrereirwo kũu Chomo. Tondũ auma kwa mũthuri okire rĩu kũu Chomo kwao. Rĩu ithuĩ nĩ ta tũkũrĩire kuo. Maũndũ ta macio nĩ monekaga thĩinĩ wa kĩhiko. Na ithuĩ ndũkuona Ngai nĩ akĩmũteithĩtie nĩ mwagĩkũrire. Koguo ũndũ ũcio ndũkanamũcokie na thĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno makũrĩire thĩinĩ wa family setup ta ĩyo yanyu. Koguo ũndũ ũcio ndũgatũme atĩ mũhane ta mũigue ta mwĩ thĩ. Hapana. Na ndeto nĩ ũkĩiguĩte iria ikoretwo ikĩhana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ makahĩtania mũthuri na mũtumia. Handũ ha matigane kĩa wega, ũkaigua mũndũ nĩ amirie ũrĩa ũngĩ mara. Ta rĩu he mũndũ ũrahũrirwo mbara arakua mũtumia, kũhũrwo akahũrwo agakua. Niĩ njugaga kĩheo nĩ muoyo, bora uhai. Tondũ korwo nĩ akĩũragirwo makĩhĩtania mũtingĩrĩ ho inyuĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ Zipora Wanjiru Kĩhara nĩwe mamu wanyu, na ũguo kwarĩ ekũrĩmĩini arĩa mamu wanyu. Na rĩu tũretha mamu wanyu. Akĩũra gwathire atĩa? Akĩũra rĩ, Aika nĩ we kuma oimire kwa kuma auma kwa mũthuri rĩ, atũ okire akĩanjia kũrutaga wĩra wa biacara. Kũ? Mataũni tondũ nginya tene mũno nĩendagia nĩathiaga nginya nja wa bũrũri ya Tanzania, mĩhaka-inĩ na kũu Busia, akagĩraga indo agĩũkaga kwendia rĩu gũkũ kwao Somo mĩena ĩyo. Okay. Indo ta ikombe ciarĩ ho na indo ta ikombe ici cia 15 na kĩrĩnga, ici cia gũcarĩka. Indo ciarĩ cia njega mũno hĩndĩ ĩyo. Na ngirathi ĩrĩa ya rũhuhu nĩũkũririkana. Na okay, na koguo akĩrutaga wĩra wa biacara. Rĩu hĩndĩ ĩyo arutaga wĩra ũcio, agĩcoka ningĩ no athiaga akoima mũciĩ agathiĩ agatũra taũni endagia rĩngĩ indo ta nguo. No rĩu rĩa mũico rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu akĩũra rĩ, endagia makorobia na indo ta marigũ. Na ikaraga mena mamu wao kũu mũciĩ, tondũ rĩu my sister ũyũ mũkũrũ nĩ ahikĩte, nĩwe wahikĩte tene. No ahikĩte rĩu mami arĩ o kũu mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha ore mwaka ũcio orire rĩ, niĩ nani nĩguo ndendaga kũhika. Rĩu orĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa 92, kĩa 96. Rĩu rĩrĩa cũcũ tondũ nĩwe waikaraga nake kũu mũciĩ rĩ, rĩu rĩrĩa niĩ ndakinyire nĩ ngũhika rĩ, tondũ ndakinyire ngwĩka ũhiki rĩ, rĩu nĩguo rĩu gwagĩtuĩkire mũciĩ nĩ gũgũkĩanjia gũkwo. Gwatuĩka nĩ gũkwanjia gũkwo rĩ, rĩu niĩ tondũ ndaikaraga na tata Naivasha, rĩu nĩwona rĩu ngĩũka mũciĩ rĩu nĩgetha ngĩanjie gũkĩambĩrĩria process. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio wahikagia nĩ okĩte gũcera mena airĩtu angĩ a yuthi, na magĩũka na no rĩu hĩndĩ ĩyo ti mũndũ ndakĩonanagia maũndũ mũno hĩndĩ ĩyo, rĩu nĩ gũcera o ũguo. Nĩ amuonire rĩmwe mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio arĩ oho? Ĩĩ arĩ oho. No mũrĩ no mũtũrainĩ? Ĩĩ no tũtũrainĩ. Ĩĩ nĩ rĩu ũngĩroiga rĩu mũthuri ũcio wakwa rĩu mũthuri ũcio wakwa. Hũthĩra ciugo icio. Ĩĩ. Rĩu we nĩ amuonete. Rĩu nĩgetha maũndũ mambĩrĩrie rĩ, gwakinya rĩu nĩ gũgũkwo rĩu ũrĩa gũkaga kũhandwo ithĩgĩ rĩ, rĩu niĩ ngiuma Naivasha nĩgetha ngĩũke ngiuge. Ndoka kuga ngĩrwo nĩ cũcũ mamu wanyu nĩ arathire, na ndarĩ aracoka. Rĩu nĩwona akĩanjĩrĩria gũgĩethwo tondũ ithĩgĩ rĩtingĩgĩũka kũhandwo atarĩ kuo. Rĩu anjia gwethwo tũkĩrĩrwo atĩ akoragwo nĩ onetwo nĩ mũndũ Mĩrũ. Kĩrĩnyaga. Haya. Na thiĩ na mbere nĩ sawa. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa niĩ rĩu kũringana na niĩ rĩu niĩ ndĩrauga ũrĩa niĩ njũĩ. Rĩu nderwo nĩ onetwo na kũu Mĩrũ nĩ mũndũ ũngĩ mũthigari wa kũu gwitũ rĩ, tondũ arĩ na kũu nĩkuo arutaga wĩra rĩ. Rĩu ngĩrwo nĩ tũgũthiĩ nake akanyonie mũtumia ũrĩa maikaraga nake. Rĩu niĩ ndathiĩ rĩ, ngĩrara kwa mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio akĩnjĩra tũikaraga nake gũkũ. Rĩu kũu Mĩrũ. Na nguo ici nĩ ciake. No nĩ athiĩte thoko na gũkũ na nyuki, no ndacokete thikũ ta ithatũ, na ndaikaraga ũguo atacokete. Rĩu nĩguo niĩ ndarara thikũ ta igĩrĩ tuona ndaroka rĩ, ngĩrĩrwo kũrĩa na nyuki ĩrĩ. Wambe ũnyitĩre oro hau, no ndĩrenda twambe ndirikanie mũmemba wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ũratwĩrorera gwa Kameme TV atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ĩrĩa yũkaga every Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa ithatũ. Na thĩinĩ wa studio cia Kameme FM rĩu twĩna atumia me haha, rĩu airĩtu me haha, no reke kĩmete ũguo tondũ maragĩetha nyina. Kĩrĩa gĩatũma njuge airĩtu aya nĩ tondũ airĩtu maragĩetha nyina, no nĩ atumia. Na ũgĩthiĩ ũgĩkĩonio nguo. Rĩu ngĩonio rĩu nguo ciake. We uma thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV, nĩ njũĩ nĩ ũkũrigĩtwo ũrĩa gwathiĩ. Nĩ twamba kwamba gũikĩria ro hanini, na nĩ twacoka tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. Niĩ ngetwo ndagĩtarĩ Manyarĩ na ndĩkuo, na thĩinĩ wa studio ndĩna aya ndĩrakĩmunda njanjo metagwo arwaru a Manyarĩ, na mekuma gũkũ marĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twĩna andũ kuma kũrĩa itũra rĩa Murang'a County na maretha mamu wao. Rĩu rĩ, kũringana na rũgano rũu rĩa ndaiguanga, nĩ ũhoro wĩgiĩ aya ciana ici ciathiĩ gwetha nyina, harĩa mathiĩ magakora mamu wao aigua e gũkũ, kũringana na itua rĩakwa rĩrĩa ndĩreciria, akaga gũcoka, akaga kwenda kuonana na ciana ici. Tau rĩa mũico my sister ũyũ mũkũrũ nĩ agĩthire gũgĩetha nyina kũrĩa Kĩrĩnyaga, Akorire cai ũrĩa mũhiũ na nyina ndagĩcokire gũkĩoneka rĩngĩ. Ndeto ũguo nĩguo ĩkĩhana. Sister, ndĩrenda rĩu kũmũnengera ndagĩka o mũndũ ndagĩka ĩmwe, tondũ rĩu maũndũ macio ndamona gũtirĩ mũndũ rĩu tũngĩũria kĩũria. Okorwo nĩ kwahĩtanĩtio kana gũtiahĩtanĩtio, Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩhorohia. Githĩ tiguo? Inyuĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere nyamba ingĩũria, nĩ mwoheire mamu wanyu? Ithuĩ nĩ tũmuoheire. We njĩra biũ kana nĩ ũmuoheire? Niĩ nĩ ndĩmuoheire. Ĩ biũ? Ĩĩ. Na ndũrĩ na ũru nake? Na ndirĩ na ũru nake. Ithĩgĩ nĩ rĩahandirwo? Ithĩgĩ nĩ rĩahandirwo. Ana atarĩ kuo? Ĩĩ, no ũhiki nĩ ndekire. Na rĩu ngĩtũraga kwa mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai aroteithia ũtũre kuo. Ĩĩ. Mũthuri etagwo ũ? Etagwo David Kimani. Nĩ waku? Nĩ wa Kĩarũtara na nĩ leader wa ACK Kĩarũtara. Ĩĩ, Kĩarũtara nĩ kũrĩa Mũrang'a? Ĩĩ. Ĩĩ, ACK Kĩarũtara, mũgeithĩke mũno kwambĩrĩirio na ũrĩa wĩ harĩa igũrũ etagwo atĩa? Nĩ Vika? Canon. Canoni, ageithĩke tũke tũthiĩte ũguo nginya mũcirika wothe nginya andũ arimũ a Sunday school mũgeithĩke. Rĩu rĩ, nakorwo rĩngĩ nĩ arakarĩte rĩ, aya gũkorwo inyuĩ mũngĩmwarĩria, no ũcio ũragambia maratathi ma thimiti. Aya gũkorwo rĩngĩ inyuĩ mũngĩmwarĩria, no aigue tha cia ciana acoke ona angĩkorwo he mũndũ wamũrakarĩtie. Ĩĩ, tondũ connection ya mwana na nyina ĩkoragwo ĩ nene mũno. Ĩĩ, kĩrĩa kĩamũrakarĩtie etagwo mũndũ etagwo Zipora Wanjiru Kĩhara. Zipora Wanjiru Kĩhara. Zipora Wanjiru Kĩhara, harĩa ũratũigua gĩkorwo nĩ warakarĩtio nĩ mũndũ, ũrogĩa na ngoro ya kuohera andũ acio na ũcokerere ciana ciaku. Rĩu ndĩwendera we wambĩrĩrie ũmwĩre we wĩtagwo na nona marĩtwa maku, na ũcoke ũmwĩre rĩu wĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ ũmwendete na nĩ ũramwetha, ũrore kamera ĩrĩa. Niĩ njĩtagwo Leso Nyambura na nĩ ndahikire ngĩgĩa mũthuri wĩtagwo David Kimani, na we mami kũrĩa ũrĩ Zipora Wanjiru wa Kĩhara, nĩ ndĩrakũhoya angĩkorwo nĩ kũrakara warakarĩte ũkiuma mũciĩ, ũngĩtuĩka wa gũtigana na marakara macio na ũngĩtuĩka wa gũcoka mũciĩ, nĩ tondũ niĩ watigire itahikĩte na nĩ ndahikire na ngĩgĩa ciana na itikũĩ na nĩ cinjũragia cũcũ wao na nĩ ciana nene. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩcoka mũciĩ niĩ no njigue ngenete mũno, tũgĩkena kũu nginya ciana ciakwa iria ũtoĩ na iria itakũĩ, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra. Niĩ nĩ ngenete mũno na nĩ ndũrĩte ngwĩrirĩirie, nĩ tondũ ona ndanagĩa nginya na mathĩnĩka maingĩ nĩ ũndũ waku. Ngakiraga ngĩciragia na ngĩririkanaga ũrĩa wahanaga na ngĩyũragia nĩkĩ kĩakũrakaririe hihi. Nĩ kaba tu ũngĩcoka mũciĩ, no okorwo nĩ kũrakara warakarĩte nĩ tũkuoheire na nĩ twĩriragĩria ũngĩũka tu tũkuone na maitho. Thank you. Zipora Wanjiru, Wanjiru? Zipora Wanjiru Kĩhara, angĩkorwo nĩ ũratũigua na he hĩndĩ wendagia itũngũrũ na indo icio o harĩa hetagwo Kĩangwacĩ, angĩkorwo hena arata ake maramũririkana no ũtwarĩrie na Ngai nĩ egũkũrathima nĩguo gĩkeno kĩa ciana ici kĩiganĩre. My sister, ndakũhe ndagĩka ĩmwe nayo ũrore kamera ĩno. Niĩ maitũ Zipora Wanjiru, ndĩ mwana waku ũrĩa mũkũrũ Lydia Njeri wa Kimani. Nĩ ngũhoya Ngai o ta ũrĩa ngoretwo ngĩhoya, ndanehinga nĩ ũndũ waku. Nĩ ngoretwo ngĩaria na Ngai o mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Ngagĩa na ciũria nyingĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa atĩ watũtigire nĩkĩ, no nĩ ingĩcokeiri Ngai ngatho tondũ nĩ anjoyaga na akandũgamia na akahe hinya. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wakũrakarĩtie, nĩ twakũhoya tu ũtuĩke wa kũmuohera na ũcoke mũciĩ kũrĩ ciana ciaku. Twanahinyĩrĩka nĩ ũndũ wa ciana iria ciarĩ nyinyi magĩtũria mamu wao arĩ kũ, na rĩu nĩ makũrĩte na magatuĩka andũ agima. Kwoguo na niĩ nĩ ndakũhoya niĩ ta mwana waku ũrĩa mũkũrũ wĩtĩkĩre gũka na nĩgetha tũgĩe hamwe, ũmenye ciana citũ, nĩ gũkorwo ciũria nĩ nyingĩ, no rĩrĩa twaga anja Ngai nĩ atũcokagĩria. Kwoguo kĩrĩro gitũ nĩ tũkwenda kwaranĩria nawe, na ũngĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ maitũ nĩ twakũria atĩ na gĩtĩo twĩnyihĩtie twĩ mbere ya Ngai, ona ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ warigirwo nĩ kũrĩa woimĩte, ona kana ũrigwo nĩ andũ anyu, nĩ twakũhoya tu no ũhũre thimũ gwa Kameme na no ũcoke tu tũtuĩke a gũkuona, tũgĩe na gĩkeno twĩ hamwe na magĩcoke na makĩria tũgĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũĩ ona angĩkorwo nĩ mathĩna wathire ũgĩtũngana namo, ĩtĩkĩra tu kwĩyumĩria na kũrĩa ũrĩ ona ũngĩremwo nĩ gũka, ithuĩ nĩ tũgũkũgĩra na nĩ tũgũkuoya ta mũciari witũ, na nĩgetha gĩkeno gitũ gĩtuĩke gĩa kũiganĩra twĩ hamwe nawe tũgĩkuona. Thank you so much, tũthiĩte oro wega na Ngwenda kũhoya on behalf ya inyuĩ na family iria ciothe cingĩrĩte, na ndĩrenda mbica ĩno nĩ njũĩ nĩyo ya mamu wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩma nĩ ndona nĩ mũhanaine ngima yumaga mũtu-inĩ. Na nĩ njũragia kira Ngai aroteithia andũ meherie marakara. Nĩ njũĩ andũ nĩ marakaraga. Ngai aroteithia marakara mehere thĩinĩ wa ngoro, thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Na mbica nĩwe ĩyo, mũtumia ũretwo Zipora wa Njirũ Kĩhara, na nĩ akoretwo 1996 akĩendia itũngũrũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩangwaci. Angĩkorwo nĩ ũramũmenya, aranĩria na ithuĩ. Thank you so much. Ndĩrenda o tũhoe hamwe na inyuĩ on behalf ya andũ arĩa othe makinyire magũkinyĩte gũkũ, na twĩre Ngai arotuĩka wa kũmonekanĩra. No nyende mũrũgame. Nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai? Ĩĩ. Ndĩrenda mũcoke mũrũgame mũnyitane moko. Ũgũcokia ũgĩte thutha, sawa. Thank you so much. Ndĩrenda mũnyitane moko tondũ Ngai nĩ aiguaga. We ũthiaga kanitha kũ? ACK Mwago. Ĩĩ. O inyuĩ mũrĩ a ACK. Aya. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twacokia ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ya njanjo. Mbere itũ hena ciana igĩrĩ ciatigirwo nĩ nyina Zipora wa Njirũ Kĩhara, na ngoro ciao nĩ ikoretwo ciĩna rĩrirĩria rĩa kuona nyina. Hangĩkorwo he irakara rĩarakarirwo nĩ nyina rĩgĩtũma ore kwao mũciĩ na age wendo wa kuona andũ ao, we guoko gwaku ti kwonju no kũmũhutie ahone. Twamwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũngĩkamũrehe monane na ciana ici na andũ ao, nĩ tũgacokia ngatho. Nĩ kuma na andũ angĩ gũkũ maima na maithori o ta maya, ndamaiga moko-inĩ maku andũ acio maretha, ũtuĩke wa gũtambũrũkia guoko gwaku, tondũ ritho rĩaku rĩtirĩ njereri nĩ rĩrona kũrĩa marĩ, ũtuĩke wa kũmarehe. Na ithuĩ tũtikoya nguma na ũgoci, nĩwe tũgacokereria ciothe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Thiĩ na